Hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini cia gũtetera ihoto cia ciana mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Akenya nĩ morĩtio gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia ciana itinagararwo, aciari makĩũrio kũgitĩra ciana ciao na gũtigĩrĩra ihoto ciao nĩ ciathingatwo. Keep quiet about it, we lose our community, and that's what we are here as a government. We are working towards making sure that our county, our country, our region, that's the East African community, our children are staying in an environment which is free from any form of violence. So our rallying call is, in Kiswahili we say, ukiona, ukisuku, ukisikia, komesa, dhuluma yoyote dhidi ya mtoto. Maabitha ciana nĩo macakaĩte kuongerereka gwa ciĩko cia kũhotomio kwa ihoto cia ciana, aingĩ makĩandĩkwo mawĩra mĩgũnda-inĩ ya mũcere rĩrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩthoma. Gwitũ kwĩna ciana nyingĩ mũno iraruta wĩra ũcio wa hinya na kũu nĩ kũ-violate rights ciao. Hena ciana ithiaga kũrĩma mũcere, kũhanda na no ibatarĩkanaga hĩndĩ ya kũgetha, na ĩyo nĩ kũ-violate right ya ciana. O Kirinyaga o gĩkĩ kwĩna ciana ingĩ nacio ithiaga gũtua kahũa, gũtua macani, na mawĩra mau mothe matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo ciana, especially mũndũ ũraciandĩka nĩgetha acihe mbeca icio matwarĩre aciari kahinda karĩa gatagĩrĩire. Maabitha aya maugĩte atĩ aciari nĩo magĩrĩire gũkuithagio mũrigo ũyũ, kuona nĩo marekagĩrĩria ciana na amwe magacitũma ikamathũkũmĩre. Sisi kama wazazi wengi wetu kazi yetu imekuwa ni kupatia watoto kazi waende wakatutafutie, na andũ aitũ gwenda kũmũria atĩrĩrĩ, aciari aitũ amwe tondũ mwĩ haha na tondũ arĩa marĩte thĩna ũyũ mũnene mũno, arĩa mena thĩna ũyũ nĩ ahiki aya nini kana aciari aya nini, mũgĩtũrera gũtirĩ hĩndĩ mwatũtũmaga tũkamũthũkũmĩre, nĩguo kana tiguo? Kanitha wa Gathoreki Diocese ya Murang'a makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhonokia ciana iria iranyamario, gũkũ makiuga atĩ kwandĩkwo gwa ciana nĩ kũhotomia ihoto ciao. Thĩinĩ wa Murang'a na Kirinyaga nĩ gũkoretwo na ripoti nyingĩ tũraripoterwa, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩruta hamwe na obici. Ingĩ nĩ kũnyitwo kĩa hinya, ingĩ nĩ child labor, na ingĩ nĩ aciari gũtiganĩria ciana ciao. Maita maingĩ ũkaigua mami nĩ anyuaga njohi baba, ũgakorwo mwana ũcio ndarahota kuona gĩa kũrĩa, koguo mwana agathiĩ kwĩyethera gĩa kũrĩa na njĩra ingĩ. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũrĩtio kũhũraga riboti rĩrĩa mona ciana ciao ikĩherithio, gũkũ nao aciari makĩhinyĩrĩrio kũroraga ciana ciao makĩria arĩa maikaraga taũni-inĩ, kwaga kwandĩkaga ciana ici mawĩra nĩguo igetĩkagĩra gũthoma. Kwanza wakikuja kwa street, kuna chakula wanakula, mnapea kibarua, osha hii room ni shilingi 50 kwa siku, anaosha room kama 3 ama 4, amepata pesa. Kwa hivyo tusaidiane ndio tukomeshe hiyo mambo ya watoto ambao wako street, na hawa ndio watoto ambao wako very vulnerable kwa hiyo mambo ya violence against children. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.